Ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa USAID wonanĩtie atĩ kauntĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri iria nĩ Kakamega, Busia, Bungoma na Vihiga kũrĩ na mĩciĩ ĩtarĩ na cioro. Mĩciĩ hakuhĩ ngiri ĩmwe nĩyo gĩkundi kĩu kĩriũngĩte, na kuona gũtirĩ na cioro, aikari makiuga matirĩ na ũhoti wa kũrĩha thogora wa gũthondeka cioro. In the process, 826 villages have been declared open defecation free, which means each and every household has a latrine. And so their needs are totally different from the rural communities that do not have that access to sanitation facilities or running water. Wagi wa cioro mwena ũcio nĩ ũndũ ũngĩrehere aikari mĩrimũ. Rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩkĩranĩra kwambĩrĩria tabarĩra ya gũthomithia aikari bata wa ũtheru ũndũ ũmwe na kũmakĩra cioro. Our project targets rural areas, peri-urban areas as well as urban areas. As you do know, the sanitation and hygiene needs of these three category populations living in the urban, peri-urban and rural. Ũthuthuria-inĩ ũyũ wonanĩtie atĩ atumia na airĩtu nĩ makoragwo na kahinda karitũ hĩndĩ ĩrĩa maragerera kahinda kao ka mweri, kuona matikoragwo na gwa gũte tauro iria ihũthagĩrwo kahinda-inĩ kau. The school leadership will tell you that they are facing challenges with having to dig pit latrines every now and then because menstruating girls usually have to dispose of those towels within those pit latrines. How about our homes and especially open defecation communities? Moigĩte tabarĩra ĩyo ĩkuoya ihinda rĩa mĩaka 5 gũthomithia mũingĩ hamwe na gwaka cioro mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti. Tabarĩra ĩyo ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.